otore weroheirie Ibrahimu kirekaniro wetekera kweroheria waziri Moses Kuria kirekaniro kia maguta maria wanamuitereria ya kirekaniro kiria wamuheire gutongoria andu Agatondo South Niondo wagetegeke mwathani anarugama na andu aria athĩni hĩndĩ ĩrĩa wamuhete gĩtĩ gĩkĩ anarugama na inia bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wamuhete gĩtĩ gĩkĩ nĩarũgamĩire na ũtungata waku wa ndungata ciaku Ngai we wanduire ndungata yaku ũkĩnyamũra na ũkĩnjitĩrĩria maguta ndamwerũhĩria kĩrĩkanĩro tondũ wanamũhe ndũkamũime tondũ wanamuhe Ngai ndũkamũime na rĩu ndamũrekeria kĩrathimo kĩa ndungata yaku rĩu etĩkĩrwo nĩ tĩri wa Gatondo South etĩkĩrwo nĩ rĩera rĩa Gatondo South maroho ma andũ arĩa matũraga Gatondo South rĩu nĩ ndamabuta mbica ya Moses Kuria ũrĩa maroĩ aroehoka thĩinĩ wao aroeroka meciria-inĩ aroeroa ngoro-inĩ ciao aroeroha mĩĩrĩ-inĩ yao aroeroha ngoro-inĩ ciao aroeroha mĩĩrĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũrĩmĩ rwake ndarũtua ngogoyo ndamũtua mũmbani ombe arũme ombe andũ anja ombe athuri ombe atumia ombe anake ombe airĩtu na Ngai nĩũgatũkenia nĩ tondũ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩũgakorwo tweretie wega waku na nĩũgakorwo hotanĩire mũrũguo na hĩndĩ ĩrĩa agakorwo mbunge-inĩ akĩoya mĩhĩtwa nĩũkamũririkana thabarĩ ya ũmũthĩ nĩũkamũririkania mũthenya wa ũmũthĩ thogora ũrĩa arĩha kuma Nyandarua na hĩkĩ kĩoro Karaũ oka igongona rĩrĩ mwathani thogora ũcio we ũrorĩha mĩtũkĩ ĩyo oka nayo mĩtũkĩ yaku nĩguo ndauga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩmũhanyũkie na ĩmũkinyie ĩmũhanyũkie na ĩmũtue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ niĩ ndungata yaku ndakũũria ũguo Apostle Ibua Kayole Akorino Kenya 1 the Chief General Commander of the Army of the Lord rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega mũthenya ũrĩa Ngai agatũhe hĩndĩ ĩngĩ tũke gwaku mũciĩ-inĩ tũgagũitĩrĩria maguta nĩ tondũ ũthamaki woyagwo na maguta na igongona rĩa kũrĩha thogora atukuke